Muthenya ungi mwega muno wa kiumia umuthi twi Indo Arena yani guku mashinani guku mucii njitagwo Francis Gachuri njihoke ni ukoretwo na kiumia kiega na ni urari na madaraka njega kuria muthenya wa ira kuria turatindire kuria mwena wa Narok County namba 33 no ni tugicokete Nairobi na nikio tugiukire nigetha tukiririmbure na umuthi tuko tukiriria mamwe ma maundu maria marahanekire ira kuria mwena wa Narok na ageni mari guku ni guko ngi manyita ugeni kahinda gatari kuraya na no twandikire SMS uturie kiuria na hihi nderetio na President Uhuru Kenyatta na Governor wa Central Bank of Kenya Daktari Patrick Njoroge kuga no tio we nayo ya ngiri umicokie kumagia umuthi nginya mweri 1 mweri wa Oktoba kogo kuma mweri 2 mweri wa Oktoba gakorwo kario karatathi ga kawaida nigetha ukinengerwo noti njeru iria ciraruguririo muthenya wa umuthi thutha wa gucabithio ni fegi nene ya bururi na riu andu mari guku chairman wa kamiti ya budget ucio niwe muone besha thago Kimani Waicungu ari guku karibu sana mheshimiwa umuthi anga umana guku rugongoi ndagona ku rugongo karibu sana ngijatereire mundu ina noti utari na wira nayo anengere ndimucenjerie very good ndiucarie gati hau uguo ona chairman wa kamiti ya biashara ari guku gwitwo kanini kega kuhana atia project na uru ni noti cia ngiri ni ndiroya no ndiracigura 500 ndiraigua na meri ndigwite baby caria handu mundu gwitwo Didi wa Nyoroki Haru 001 wewe na kanoti ka ngiri utari na wira nako muigire handu ciakwa ni ndora very good ona senator wa guthukio gwitwo Isaac Mwaura njigua agitwo muthungu wa Ruiro muthungu noti cia ngiri ciku ne tai gweto ndina ingi ndirenda gucenjania haya very good na riu rekada ya Nairobi ni tukurigia nayo mundu gwitwo KJ Dagureti South 1001 karibu kohana atia tukaisa turia tunini nyuma natuo na tutiga makanitha-ini ma PCA kogo nduri kanyamu kuma na ngiro ndi atumia okay na ciakwa ciothe ni rigo haya ndiucaria handu ungikara riu ri ndira twaririe nderetio na turanie atiriri niki kirageria gucario ni thirikari kuri andu marauga ati kuri andu mahithiritie mabesha maingi muno manoti maingi muno ma ngiri kuria mucii na angi makahithania kundu kungi nacio nio hihi marahurumurwo nigetha magicokie mbeca icio na macokia rimorio urutete ku mbeca ici na reke tobe tuthikiririe ure Governor wa Central Bank of Kenya Daktari Patrick Njoroge araugaga muthenya waira kuria Narok nigetha tukiambiria ndereti itu. All the older 1,000 shilling series shall be withdrawn. By a Gazette notice dated yesterday, May 31, 2019, all persons have until October 1, 2019 to exchange those notes, after which the older 1,000 shillings banknotes will cease to be legal tender. One uguo niguo kurahana kuria mwena wa Narok muthenya waira na kaundu kau hihi ni ndona ta kararehe hahu muno tondu kuratuika kuri andu mahithanitie mabesha maingi muno na marona ta mahota kunyitwo kahinda-ini gaka ni undu wa mbeca icio na reke twanjiririe ndereti itu Isaac Mwaura ndurigite guku reke nyanjiririe nawe ndereti ino he hindi mwirega kumiriria kana he hindi irega kuhutio kuria bunge ya Senate he hindi mwendaga kuga ati andu aria mena noti cia ngiri icokio iri njira imwe ya kuhitana na ungumania mwari na riciria ririku wa mbere ni tondu ona otoria Central Bank Governor araigite ni uhoro wa gukorwo ukienda mbeca ici itherie ungumania uria ukoretwo wikuo na ciringi ngiri ĩmwe ni ikoretwo photocopyetwo muno igakorwo riu ni rahuthika uru koguo ni kwenda kweheria maundu macio wa money laundering no horo ucio wa wash ni ingihite muno ona ni kuririkana kwena hindi imwe twathiete nduka na ndaruta mbeca gikorwo ngiri iyo ni fake ni imagine Francis ukoretwo ukioneka ta we mukora na hindi mbeca ici nicio cingihite bururi witu wa Kenya koguo niguo tweciragia no oro turi oro hau ri ni ndatwarire petition thiini wa Senate na mbere yo ni ndandikire Central Bank Governor marua ati mbeca iria ciraka guthondekwo njeru 2017 cikorwo ikihota kuhuthirwo ni andu aria mena thina wa maitho visually impaired na nikio ronire ikirugurio ira uhoro ucio urakinyanira to ni makoretwo makihenio wathie ukahenio ni andu kone nduka matatu-ini uguo no riu nimekuhota ku differentiate oko ni coins okorwo ni size ya noti na line na ki nigetha makona makirugamira o ene o nigukena mo tondu Francis mabũrũri maria me thĩ yothe rĩ ti matano mekĩte ũndũ ta ũcio koguo Kenya twĩ mbere kanini ndereti ĩno nĩ ndĩronire ta ĩrarehire haho wa mũthemba fulani kũrĩa andũ marauga atĩ he andũ ngaru nĩ makumbacwo
tuge na tunyite baru ikinya riri roirwo ni thirikari tondu ni ikinya rikuraga maundu maya meri wa mbere ndeto iyo cia wash noti ino ni kobetio muno na ni turonire every other day uraigwa kuri noti cia nyitwo njeruti kuri noti cia na muno ni ikoragwo iri noti cia 1000 wa keri ni horo wa aici na ungumania tondu riria mathie maiya mbeca riria manengerwo mbeca ciao tondu maramenya macitwara bengi ni makumenyekana ni makurio ciuria ni kumurautire mbeca ici mageciria riu ni wega muno macige nyumba na twaici a riu tutigeciria ati ni aici a riu riria miaka 5 iri mihituku ni kuri aici atene muno maigite mbeca icio o kuria thegi kuri thiko icio na ndegu ati andu magiaka nyumba marakaga nyumba na make sure nyumba ina banka na ti banka ya guthie kwihitha ni banka ya guthie kuiga mbeca koguo ngauga ati riri ni ikinya riega na to Kenya tugwikitwo guo bururi wa India ni wekire uguo gukirwo noti na acio mahirwo a very short period na no tuhoe korwo kahinda gaka no gakuhihio biu karehwo no ko ni within a month kwirwo noti ya ngiri ndigukorwo ikiruta wira na angikorwo we wina mbeca mucie na hihi ndungihota gukorwo icio ukorwo heanite gitumi secondly no nginya na ithu tukorwo as government na yo thirikari iri ikare ri chemba tondu kuri andu maguthie kuruta noti icio mathie machenjanie na dollar kana pound koguo ingiaga nacio kurorwo wega no igwe nayo Kenya shilling ethiete value yao devaluate muno tondu ni gukorwo kwina demand ya kindu gitagwo the foreign kana hard currencies no igwe ni ikinya riega na ndireciria andu ni maronire president ndai na itheru na aungumania bururi uyu KJ na hau niho ngwendaga guka tondu kuratuikaga ati ungirwa na ungumania njire mwe hihi wahota kwaga kugia na maciaro ukagicereria aungumania njire ingi ya kumathie mbere Dika niguo president managikire mena governor wa Central Bank ni mana niguo turona ati angikorwo ni ungumania turahitana naguo no nginya tugucarerie njira nyingi cia kuhitana naguo na nikio waigua he kiugo kigwetirwo ni mheshimiwa Kimani wa Icung'wa rucine na ndaigua mheshimiwa Kanini Kega ona kene aramunyita baru kuga ati tungiheana ihinda riri iraihu uguo mundu urari na kindu gitarari githeru kiria gitagwo black money ni twamuhe kahinda karaihu muno ga gwiciria maundu meru angika kwonjorithia mbeca ici athia citherie ni monire tu post tuguthiaga nginya social media twakuga ati andu aya mekirite kabaza umuthi ni magite na ciuria nyingi muno cia andu maroria kana no magure luxury cars makihuthira mbeca cash na makoiga mekuiga deposit in cash na icio ingi megucoka macirehe in cash no uria ngwendaga kuga ni ati ndirona inyuĩ mweamemerekia a magatheti mukiandika ati ni kurageire na kaundu ka demonetization na ni ngwenda njuge ino ti demonetization tondu ungikorwo ni demonetization ni kuga riu ni murakirehe muvango mweru wa kuma kuhuthiraga mbeca bari kuingira muvango ungi either uria witagwo plastic money kana digital money ino ni demonetization ya kindu gita denomination ikaherio giathi na gukagia na remonetization ya design njeru na riu design ino njeru tondu uhoro uyu wa ungumani urakiri munene muno makiria ona andu matigite na kahinda ga kumicritic wega tondu ni ukuririkana ni kari na design ya bete karutwo na design iyo igekwo kindu ona tungiuga ni public participation andu makerorera na magacokia mawoni mao na maundu ta mau ino enge tondu ino ni rari a big improvement kumanagia na haria iri enge ya tuonetio ukona hena tundu hihi tungithie tuhingice maundu kana tuhingice andu ni kwaga kumenya ta riu katiba itu ni yugite ati mbeca thiini wa mbeca itiagiriirwo gukorwo na mbica ya mundu iyo ni article 2314 ni weyo riu ugagicoka ukona ati he noti igukorwo na kindu gitagwo landmark ya Kenya iria ikoragwo haria KICC na landmark ino ina president uria wa mbere wa Kenya mucongo wayo riu nona debate iyo yahota kurehwo ona wone o mutata oimirite na agathie igoti-ini guthie kurugamia niguo acarerithirie implementation ya nyamu ino uguo ni ngwiciria he kaundu governor arekire
gakugarura kaundu gaka na ihenya muno niguo andu matigakorwo me tayari no karamuima kahinda ga public participation. Didi andu ni mahithirwo hoiti muno njigua andu anake makiuga kuhithirwo hoiti muno tondu andu ti andu ingi muno maroya ati niguo ko gugithii na mbere uria kurathireira. In fact tikaingi president aragia gwacoka ukagia na kiundu kingi giguka thutha wa mĩario ya president. Hihi hari andu magirwo no gukorwo mena hahu muno kuri andu metagwo Mattress Bankers Association nacio nio aria bengi cia ikoragwo thiini wa mattresses no hari point ingwenda kwamba kuiga to perspective tondu acio maria mbere yakwa ni maria wega no uhoro wa demonetization neno ni pure demonetization tukaga direct rimwe no uthie mugaro ucio ngi koguo no kenje direct guthie mugaro wake juga demonetization ne includaga nginya rio racenjania currency koguo no ni pure demonetization na gacokererio ni demonetization no riu kiria ngwendaga kuga na kari tangienda turire muno hena itumigire maybe iria iratumire mugathe wa bururi arehe uhoro uyu wa mbere of course ni kurwa na ungumania wa kere na niguo itangienda turire muno kindu very critical kiria gikoretwo ati jeshi rauga ti ngenu jeshi rauga ti ngenu tondu gutire mbeca muhuko mbeca ciakaga muhuko kwaga kindu gitagwo liquidity in the economy. Liquidity ni kuga atia no ukorwo na bururi mutongu no mbeca itirorura mbeca ciaga kurura andu magakorwo ni mahotoma muno mihuko makorwo mari arakaru hingo ciothe na riu maundu maya meri economically ungirora kimathabu ndungimaha andu mari meri na formula ihanaine riria watua kurwa na ungumania no nginya uheane kana kanini ukirwa na ungumania na kindu gitagwo black market mundu aheanaga kanya kanini ta karia kaheanirwo kuria India mwaka wa 2016 na Narendra Modi prime minister wa kuria India okiriria kiuga kuma umuthi no tieno ndiri na bata ina bata wa micenjania na rio guthio nengerwo bengi actually yari noti ya rupee 500 na rupee ya noti ngiri riu makiri press makieheria ya ngiri magikira ya ngiri igiri haya ndoka mwena uyu ungi ni kindu gitagwo liquidity nayo wako ni urenda iongerereke thiini wa economy no nginya then process ino umitwe seamless umitwe huthu tondu kiria wina bata na kio rugo kirwa no horo wa liquidity ti ungumania ti kuherithia mundu ni kindu gitagwo incentive urera mundu tafadhali mbeca ici uigite na ngonia nyumba no iteithie mundu ungi ungicitwara bengi wace twara bengi tuga ya ikuite kana iria ngina ndikirihitwo ndimagwete ni amuranga ndigo kama manekere no nginya mari he commercial wa babia tondu gacorora guthiaga ni riria black market yaingiha bengi kaga mbeca no menya riria waga mbeca wi mwana biashara nduthiaga he mundu kiumbia gukombithie uthiaga kwi bengi koguo andu aria mena mbeca mangiaga gutwara mbeca bengi na aria marabatara mbeca makaga cia gukombithio koguo angikorwo mugathe Uhuru wa Kenyatta ni economy arenda itonge na mbeca na njira ya kugia mbeca no nginya kanya gaka kaheana uge karaihu niguo mundu agefarafaria akagura mugunda huria agura mugunda mundu aka deposit account mundu ucio gathi uguo no kindu itangienda turire na my last point functions of money tondu turari uhoro wa mbeca na tutingiari uhoro wa mbeca tutakugweta ni ciake ndio na economics 101 hanini o ndagika imwe hau gatene gacoro ni ukuririkana ni ngikura ni twathiaga thoko ya Geitwa tugathie na ngoko cia guka tugathie tugacenjania na mburi mbeca ciokire muno principally ni function inya no function igiri nicio cia bata muno imwe itagwo store of value ati ndina mbeca njigite mbeca cia kwa mucie no ndiciuthire etarita date tondu mbeca cio no ngure nacio kindu giothe no kindu kiu kingi twagitaga value of exchange kana medium of exchange ati ndina mbeca ndina igoti riri na ndirabatara kiratu ndigubatara gwetha mundu urenda kiratu nani ndina igoti tucenjanie ni nyendi igoti njige mbia mbeca ici ndina cio thie njethe kiratu riu maundu macio meri ndikio ndirathie ndikiririe namo ni muno nginya tumamurike tukiaria uhoro wa demonetization tondu waria uhoro wa kurwa na ungumania kiria urahurana nakio ni store of value kuiga utonga no wangikorwo urenda liquidity ni kindu gitagwo medium of exchange urenda mundu atige kuiga mbeca ta muthungu ugire atiriri ati mbeca itire bata wacio ni riria waciruse utaruzite mbeca ucenjanie na mai ndunginyua mbeca ikunyotore ndungikira mbeca ta kagoti kana ta kiratu. Very good. Atiriri mheshimiwa Kimani Ichung'wah riu tondu we niwe umene mbeca baharia budget-ini guthomaga statistics umite gwe Central Bank of Kenya cirauga ati kuri na bilioni 236 or there about noti cia ngiri
na nyingĩ ciacio cirerĩka citirĩ in circulation, citirĩ gũkũ andũ-inĩ, nĩ hithe kũrĩa manyũmba-inĩ na kũndũ kũngĩ kũrĩa andũ meigĩire mbeca icio. Ndikĩ kana nĩo na gĩthũngũ njiguaga magĩtwo smoked out, nĩ kũhurumũrwo marahurumũrwo macokie mbeca nĩgetha cicoke circulation-inĩ. Wa mbere Gacuri reke nyambe nyite unge mũkono Ndindi ũhoro wa gwĩkĩra liquidity thĩinĩ wa market kana thĩinĩ wa uchumi wa Kenya. Ũngĩrora policy pronouncement iria President Kenyatta aramekire igĩrĩ mbere ya gwĩta Central Bank Governor oke kwaria ũhoro wa gũcenjia mbeca, nera no horo wa kuga andũ arĩa mena mathirĩ ma thirikari na mathirĩ mao ticio ndĩraria ndĩrenda rĩrĩ Gacuri gũkuonia ũhoro wa liquidity ĩyo mũndũ gwĩtwo Ndindi araria ũhoro wayo atĩ mbeca iria inyitĩtwo nĩ thirikari bilioni 100 cia ndũrĩ cia hũria biacara rĩ, mbeca icio citira circulate economy-inĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũnyitaine na ũyũ wa demonetization kana wa gũcenjania design ya mbeca ĩno na mbeca ĩno ĩngĩ. Na niĩ ũngĩnjũria na nĩkĩo njugire ũrĩa njugire ũmũthĩ Gacuri rũcinĩ ndauga korwo nĩ niĩ ndĩrorio ndũngiuga nginya October Central Bank Governor ona ũtuĩka katibu article 231 ĩyo nĩ ugĩte governor kana Central Bank ndewakaga under directions cia mũndũ o wothe. Is a very independent institution, nĩ ta bunge Central Bank ndĩrutaga wĩra na nĩkĩo Central Bank Governor arokire gũtangatha arĩwe ti president kana mũndũ ũngĩ ũrokire gũtangatha. Korwo nĩ niĩ aroririe ingĩramwĩrire oke ũguo India mekire auge immediately rĩ akorwo muoroto ũrarĩ kũhũrana na ungumania angĩraugire ti noti ya ngiri to gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo kĩgirĩtie ngorwo nyungumanĩtie njige mbia na noti cia 500 no ũrĩa wĩna cio by the way mere mandehere ndiramaindi niĩ nĩ ngũiga mũndũ wĩna cio nĩ arehe no mũndũ no akorwo igĩte cia 500 ona merĩ ona 55. Koguo governor akorwo muoroto ũrarĩ kũhũrana na ungumania angĩraugire kuma noti ya 50 nginya noti ya ngiri gũgĩkinya hihi ona nĩ atwĩre mwaka wa thirikari na nĩkĩo heani example rũcinĩ rĩ ũgũthira mũico wa mweri ũyũ June 30 kuma mweri 1 July rĩ we wĩna mbeca ũigĩte kana nĩ cia 50 kana nĩ cia 100 kana nĩ cia 200 kana nĩ ngiri kana 500 twara bengi ũcenjanĩrio na mbeca iria cigũkorwo igĩkate tondũ Gacuri ndũgatue nĩ mũndũ wothe ũigaga mbeca atĩ ũigĩte mbeca cia ungumania. Tũrae nawe haha kĩrĩrĩmbĩ-inĩ o haha studio ĩrĩa ĩngĩ na andũ a Nyamakĩma niĩ tondũ ndanahũra biacara kuo kũu gũkorwo na milioni 1 kana milioni 2 cash cia kwendio mũthenya ũcio ti ũndũ mũnene na andũ acio nĩ maigaga mbeca na mĩigĩre yao na arĩa angĩ ta arĩa tũrutaga nao wĩra kũrĩa Ndagurĩti ng'ombe ĩmwe ta rĩu ndume njega thaa ici nĩ 60,000 nginya 70,000. Koguo akora mũndũ ũrarehe rori yake ya ng'ombe 50 agakwĩra akuĩte milioni 3.5 in cash na kũrĩa Ndagurĩti tũtirĩ ithuĩ ũhoro wa rũciũ kana wa ceki nĩ mbia baribari ng'ombe kwa pesa tondũ ndathĩnja ndahota kumĩria rũciũ. Noguo wonaga mũndũ umire Eldoret ũrĩa ũngĩuma Murang'a ũrĩa ũngĩuma Nanyuki ũrĩa ũngĩuma kũ oka na ngiri ciake 200 oka ekĩra cotton ciake cigana na mũgogoteni Nyamakĩma ekĩra matatũ ya kũrũka yathiĩ gwake atiga mbeca ikaci no gũkorwo ũrĩa atigĩra nĩ retainer nake athiaga kũgũra indo icio he mũndũ ũrĩa importaga arĩa ũronire twĩ nao kĩrĩrĩmbĩ-inĩ magũraga nao in cash na hihi ũrĩa ũrĩtwara mbia icio hihi bengi wa gũcikinyia bengi rĩ ũrĩkora nĩ ũrĩa wholesale ũritaira endagia na tondũ na mbeca nyingĩ cia gũ circulate kĩrĩa endia agathia kagũra. Koguo tũtige gũtua atĩ mũndũ wothe wĩna mbia baribari rĩ nĩ cia ungumania. Two, turore aspect ĩyo ya ku inject liquidity thĩinĩ wa economy kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mauge jeci ti ngenu nĩ mbia kwaga na nĩkĩo njugire ũndũ ũrĩa ũngĩ njugire ũmũthĩ kĩrĩa kĩna bata rĩu Gacuri twĩhũrie rĩ nĩ mbeca ici rĩ kana nĩ tũgarũre noti tũthondeke hana thahabu ĩrĩa ngũrũndi ĩrĩa ya maheni itangĩkorwo ĩ mũhuko ya andũ itirĩ na wĩra nĩ tũmenye ũrĩa mbia icoka mĩhuko-inĩ ya andũ. Harĩ statement ngwendaga gũ-qualify haha njuge niĩ harĩ woni wakwa ikinya rĩrĩ roirwo nĩ ũndũ wa mũno ndeto cia ungumania na gĩtũmi nĩ gĩkĩ Central Bank rĩ through Delaru nĩo mathondekaga mbeca koguo nĩ moĩ nĩ noti cigana mathondekete
Central Bank ile ĩripotagĩrwo mũthenya nĩ bengi iria ciothe irĩ bũrũri wa Kenya nĩ mbeca cigana irĩ kũrĩa bengi, nĩ noti cigana cia ngiri irĩ at any one time irĩ bengi. Koguo mena statistics cia kuga atĩrĩrĩ, mbeca iria twathondekire mũno irĩ njerũ, tondũ arĩa ungumania mendaga iria njerũ, tondũ karĩ kerũ ka milioni kaigana ũũ, nĩ moĩ very clearly atĩ harĩ trend yaumĩrire at a certain point atĩ mbeca irathondekwo na itiraoneka igĩcoka into circulation. Koguo ona tukiugaga nĩ ndeto cia liquidity atĩ gũtirĩ na mbeca irathiũrũrũka tondũ andũ matirĩhĩtwo rĩ, that is another question. Na thirikari of course nĩ ĩrakomitire na ĩrauga nĩ kũrĩha. No ĩno ikinya rĩrĩ roirwo atĩ nginya president we mwenyewe nĩ ũranĩrĩra. Tũĩ ordinary central governor nĩ ũbataire kwanĩrĩra arĩ gwaka wabici auge atĩ noti nĩ ciacenjia na ciahuana ũũ, ĩrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ president, na president we mwenyewe nĩ ũraneanire noti icio na arauga very clearly ĩrĩa tũrafocus nayo. Tondu ko nä ndeto cia liquidity tũraria rĩ, kanini nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ corruption rĩ, no rĩu ĩno ya corruption why not tomorrow? Nĩkuoĩkaine corruption rĩ, andũ matigaga na noti cia 500 kana 200 to be so bulky. Kanini ona tũtirafika ũhoro ũcio. Na cia kĩ cia ngiri ĩmwe. Koguo tũtige kũrĩra the actual purpose ya mũthenya wa ira. Ona gũtuĩka it is for long term. No ĩrĩa tũramba kũrora nayo haha nĩ kũhũrana na gacuri kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrekenere atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndakwa angĩkorwo nĩ corruption kanini ikarĩ atĩ motivation nene nĩ corruption rĩ, nĩkĩo tũrauga na tũtiraregana nawe kanini ĩragĩeterera mĩeri ĩna nĩkĩ ũhe ungumania kahinda korĩa rĩu ũrarĩa ciugo ciaku tondũ wa rĩrĩ we nowe wauga megũteng'era gũthiĩ gũcenjia ndora, ũramahe kahinda ka mĩeri ĩna ga gũcenjia ndora na kũgũra thahabu icio cia magenda ndũkerekerekie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ corruption tũrenda kũrũa nayo rĩ, nĩ tũcenjie kuma ciringi 50 nginya 1000 na tũtige kuga mĩeri ĩna, to mĩeri ĩna wahe mũndũ mungumania kamweke ga gũthiĩ kũgũra thahabu ya magendo, ga kũgũra ndora icio rauga in fact niĩ ndirona reason ya kũbicana. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, no gũkorwo tũrageria gũthoma meciria ma mũnene wa bũrũri, tũkauga bũrũri wĩna mathĩna merĩ. Wa mbere nĩ andũ kũiga mbeca na makunia, tondũ gakiki-back karĩa wakĩheo ndũngĩtwara bengi ndũkamũrĩkwo. But namba igĩrĩ nĩ ũndũ wĩho real, jeci ya Kĩeni ti ngenu, jeci ya Kĩheru ti ngenu, jeci ya Gĩthũrai ti ngenu, na agĩte gũkena nĩ kwaga mbeca mĩhuko. Koguo liquidity nayo no important kũrĩ president. Hemo jeci ũngĩ ũtarĩ mũkenu kagoka Kevu. Na rĩu ũmũthĩ Karo wa nyina wa mbeca ndarĩ kuo, Kevu nĩwe wĩ kuo na ti mũkenu, na aranjĩra atĩ arangiuga atĩ tũtangĩhingũra ndũnyũ ũguo kidogo na ithuĩ twambe tũgĩe na liquidity rĩ, kũngĩthũka mũno. Nikishinda